Oriri ndũgamano gatagatĩ ga kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ na mbunge ya seneti ĩkoretwo ĩhĩrĩirie kũrũmĩrĩra itua rĩa magavana gũkuruhania maseneta na kũmetia mahaki rĩrĩa rĩothe mekinyia mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ya CPAC. Rĩu anyiti itemi kuma honge itiganĩte ta ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ maingĩrĩire ndũgamano ĩno na mathingĩrĩria honge cia ũthuthuria gũtabanĩria ũthuthuria mateta maya. We therefore call upon the Director of Criminal Investigation DCI and Ethics and Anti-Corruption Commission EACC to immediately investigate the bribery allegation against both the governors and the senators. 2. Parliament on both houses to immediately initiate and fast-track legislative amendments granting CSO official observer status in all oversight committees. Gikundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩgiĩ kũmũrĩka ũtambũrũkia wa mahinya hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gĩthingatĩte honge cia ũthuthuria EACC na DCI kwaga kũiyũa mayone mateta maya ma kanjũ ya magavana. Kuona maya gũkorwo arĩ njĩra ya kũrĩra wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ gatiba ya gũtigĩrĩra nĩ matarĩria mũingĩ ũrĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. What the Auditor General is saying is that money that has been appropriated to address specific needs of citizens through service provision is being channeled elsewhere. It cannot be accounted for. If you are reading of the Auditor General, there are many findings. Speaks to abuse, fraud, wastage, speaks to not adhering to financial regulations. Igũrũ rĩo gĩkundi gĩkĩ kĩrenda mbunge hanyũkie kũmba watho wa kũhotithia ũkuruhania wa ikundi itarĩ cia gĩthirikari cikaro-inĩ cia kamĩtĩ cia mbunge. Ta ĩrorerie rĩta njĩra ya gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ na kamĩtĩ cia mbunge ũndũ ũmwe na atĩ mendekithia ma kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ciarĩ. Noguo kũhĩtũkia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 500 itumwo kũrĩ makaunti. A case in point is the budget policy statement before Parliament, which has allocated only 420 billion to counties in the financial year 2026-2027, which is far below the CRA recommendation of 458 billion. CRA had factored a number of issues. Number one, revenue adjustment, and said that counties should get an additional 35 billion based on revenue growth. We are looking at permanently fixing the accountability gaps and restore public trust. We demand that the law be amended to grant accredited civil society organizations with a governance mandate official observer status in all oversight proceedings of the Senate, the National Assembly, and all 47 county assemblies. Arĩ mateta mao magavana makuruhaniria maseneta na kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na gũkorwo arĩo makuĩte mbũritatha harĩ kũmetia mahaki rĩrĩa mekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩguo kwaga kũmoria ciũria nditũ ciĩgiĩ mathabu ma kaunti ciao arĩ kũringana na rekondi cia mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. So what we expect is for the police, in this case DCI, the Ethics and Anti-Corruption Commission, to swing to action and establish the veracity of these allegations. Nĩ kumana na mũrũgamo ũyũ COG yanĩrĩire itua rĩa kũng'athĩria cikaro cia kamĩtĩ ĩno ya CPAC nginyagia rĩrĩa makagĩa na gĩikaro na ũtongoria wa Senate nĩguo gwethera kĩhonia mateta maya mao, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩmoria gũteanĩria mũrũgamo ũyũ kuona nĩ mũgarũ na gatiba. The Council of Governors to recite the directive to boycott Senate committees and honor constitutional accountability. Refusal to account for public funds attracts personal liability, and paying bribes is a criminal offense. Gerivo chara Kameme TV, jitagomora wagunya.